even from the other stake, because no one wants to bother. Hakuna mtu anataka kuchoka kufikiria. Naona Safaricom iko pesa uza. You now hear about selling a stake in KCB where the government has around 19%. Very soon you'll also hear the energy sector. We are a group of nurses employed in April 2025 this year, so we have had quite a number of issues, mostly regarding salary and salary arrears. Wanaiveta atumia na iretu twina jukumu ya kuhakikisha ati nitwafuatirira maundu maria marathi na mbere, nitwe involve na maundu maria maraendelea mbere, either ni kisiasa, gwikuria kimicii itu, gwikuria ta matura maitu na ona uthi wa na mbere wa bururi witu. Mĩaraho mĩega nĩ ndakunyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũcokerie ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa mũgwanja, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩ akomithĩtie thirikari ya bũrũri nĩ gũthugunda kwendia gĩcunjĩ kĩmwe gĩa share ciayo cia kambuni ya thimũ cia moko Safaricom. Mũbango ũcio thirikari ĩrongoreirie gũthũkũma ciringi birioni 145 thutha wa kwendia gĩcunjĩ gĩa 15 gĩa share icio, no Ndĩndĩ aroiga irendio na thogora wa igoto, agĩtetia kĩrĩa oigĩte nĩ kwaga mĩbango ya kwarahũra wonjoria harĩa nene thirikari-inĩ ya mũgathe William Ruto augĩte rĩrĩ nĩ ikinya rĩa mbere na kũrĩ ũhũthũ ona share cia kambuni ingĩ iria thirikari ĩkoragwo ĩrĩ na uge mũnene no igũthiĩ na mbere kwendio na njĩra cia ngungo. You can be sure before elections they'll have sold the other stake. Some of it they'll actually sell to NSSF, because you don't need to have been inside government for you to learn how the government is thinking. The government is lazy to grow the economy, because when you grow the economy, it is when you get revenues to support the growth of infrastructure. And since there is no growth in the economy, so we are now looking for shortcuts. And I can tell you for sure, this is just the beginning. They'll divest even from the other stake, because no one wants to bother. Hakuna mtu anataka kuchoka kufikiria. Naona Safaricom iko pesa uza. You now hear about selling a stake in KCB where the government has around 19%. Very soon you'll also hear the energy sector. And that's not even the problem. The problem is that we are selling these assets for a song. There is no way the government can purport to sell Safaricom at a valuation of less than 2.5 trillion, other than if there is self-interest or incompetence on the side of government. Ihinda-inĩ o rĩu Ndĩndĩ nĩ amenereirie mwerekera wa thirikari wa kũrĩhagia igoti rĩa toro rĩa ciringi 8 harĩ o kilomita kũrĩa hũthĩri ya barabara ĩrĩa arararamio ya kuma kũrĩa Rironi mwena wa Limuru Kiambu gũthiĩ Mau Summit kaunti ya Naikuru. Oigĩte kuona Kenya nĩ marĩhaga igoti matiagĩrĩire gũkorwo makĩrĩhio kũhũthĩra barabara ya mũingĩ. Now that we have another source of the sale of Safaricom stake, why can't the government invest some of this money into a road, and especially Nairobi Mau Summit Road? Why? That a Kenyan in the western part of this country, from Nakuru all the way, who pays pay, who pays VAT, who pays fuel levy, again is made by government to build their own road. Because paying toll is basically government abdicating its job to provide public goods and telling Kenyans, tumewaletea hawa watu mujisort mujenge nao barabara. That's basically what the government has done in that road. That the people from Nakuru all the way deserve, like any other Kenyan, to use that road for free without tolling. Tũgetigana na ũhoro ũcio nĩ atĩ a Kenya nĩ moretio maikarage marĩ cemba na magakorwo mũhari-inĩ wa mbere gũikia kabirũ ona gũthũrima ũrĩa tabarĩra cia thirikari irakinyanĩrio matũũra-inĩ mwao. Nĩ ndũmĩrĩri iheanĩtwo nĩ gĩkundi kĩmwe kĩa mũingĩ kĩrĩa kĩragomithanĩtie aikari kũrĩa mwena wa Moro na Ikuru gĩkĩmathomithia ũhoro wĩgiĩ mwathanĩre mwega. Joel Kimani wa Njũgũna nĩ aratarĩria. Hĩndĩ ya gĩikaro kĩa mathomo megiĩ ũtongoria na mwathanĩre mwega kĩrĩa kĩgomithanĩtie ahũri a biacara nini, mbeũ njĩthĩ hamwe na atumia taũni-inĩ ya Moro nĩ kuoretana rĩkĩirio kũrĩa Kenya ũkoragwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũgereka gabirũ thirikari nene na thirikari cia matũũra. Na tũgomithanĩtio nĩ andũ metagwo Center for Enhancing Democracy and Good Governance nĩgetha tumenye ũhoro wa ũtheri wa mbia citũ iria ciumaga thĩinĩ wa national government, county government, thĩinĩ wa miradi ya tũkoragwo twĩna thĩinĩ wa Moro. Nĩ twarĩrĩirie ũhoro wa ũrĩa thirikari ya kaunti rĩngĩ na rĩngĩ ĩtahotaga kuona mbeca cia kũigana nĩ ũndũ ithuĩ wananchi harĩa tũbataire kũruta mbeca nĩgetha tũhote kũrĩha magoti marĩa tũrĩhaga nĩ tũraga tũkaga kũrĩha, na koguo
kaunti ka kuigaria mbeca iria ikoragwo makirogota kuma guku thĩinĩ wa mashinani. Mũingĩ ũrĩtio kũrũmagĩrĩra ũrĩa tabarĩra cia thirikari irakinyanĩrio na gũtigĩrĩra tabarĩra cia ũkũria nĩ cirarutwo na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ ĩrĩ ta njĩra ya kũhukia ungumania bũrũri-inĩ. Na nĩ twathoma ũrĩa tũbataire participate thĩinĩ wa kuga miradi ĩrĩa tũngĩenda ĩkwo nĩ kaunti. Twacoka twathoma ũrĩa tũbataire kũbuatĩrĩra miradi ĩyo yarĩkia kuoneka nĩgetha tuone mbeca cia thirikari nĩ ciatũmirwo wega. Nĩ twagĩrĩirwo okorwo nĩ ta public participation uge witũ wĩiguĩke hau ona rĩrĩa tũrabangĩrĩra mĩbango yothe ya ũthii na mbere wa matũra maitũ tũkorwo directly involved tikũreka tu tũgabangagĩrwo na andũ na tũtiramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Oho Akenya nĩ morĩtio kwagaga gũkira rĩrĩa mona kĩgĩna kĩa mũingĩ gĩkĩhũthĩka ũru, atumia onao magĩthingatwo kwambatĩria kayũ kao kũrĩ atongoria ao. Ona ithuĩ ta atumia na airĩtu twĩna jukumu ya kũhakikisha atĩ nĩ twabuatĩrĩra maũndũ marĩa marathiĩ na mbere, nĩ twe involve na maũndũ marĩa marenderea mbere either nĩ kĩsiasa, gwĩkũria kĩmĩciĩ itũ, gwĩkũria ta matũra maitũ na ona ũthii wa na mbere wa bũrũri witũ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Inooro mũciĩ wa Tũgĩnotana. Tũmũrĩke ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ rĩu na arigitani arĩa matungataga thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ kũrĩa mwena wa Kajiado nĩ marũrũnganĩte nginyagia wabici-inĩ cia gavana Joseph Ole Lenku magĩtia mĩcara yao. Maabitha acio matanyihĩire 300 moigĩte matigana kũrĩhwo kwa ihinda rĩa mĩeri 9 mĩthiru na kũmatiga marĩ njara. Rũhĩ wa Cuka wa Kĩarie nĩ arakinyia makaya mao. Kwa ihinda rĩa mĩeri 9 manathi matanyihĩire 300 arĩa marĩ rungu rwa thirikari ya Kajiado maugĩte matikoretwo makiamũkĩra mĩcara yao. Nĩ kumana na ũguo mekinyĩtie wabici-inĩ ya gavana Joseph Ole Lenku kuheana mateta mao. We are a group of nurses employed in April 2025 this year, so we have had quite a number of issues, mostly regarding salary and salary arrears. So we wanted an audience with the governor concerning our salaries, our arrears of 9 months. So unfortunately we have not been able to see the governors today. Maugĩte makoretwo marĩ na ũritũ mũnene kuona ona kwao mĩciĩ-inĩ gũtiraikarĩka amu aingĩ nĩo mwĩhoko wa kwao. But hizo miezi 9 haijakuwa rahisi kwetu kwa sababu wengine tuko na familia, watoto wamefukuzwa shule, manyumba tujaza kulipa, wengine tuko na jamii ambao ni wagonjwa ambao wanatutegemea sisi, but kwa sababu hatuna chochote inabidi tunakuwa sisi ndio omba kwa mtaa. Si wenyewe tumesoma na tunaomba tupate haki yetu kama nurses. Oho matarĩirie matikoretwo mandĩkithĩtio mũtaratara-inĩ wa kũmarũgamĩrĩra hoka nĩ ũrigiti, ndeto ĩrĩa ĩmaigaga na wagagu na rĩu makĩenda thirikari ya Kajiado kũigua kĩrĩro kĩao. These guys, they don't have a medical cover. Once even one of us has gotten sick and hakuna medical cover. So tuko na challenges mingi. Some of us are going through depression. Wapata mtu ako na watoto wake hana hata rent, hana hata pesa ya kulipa rent because of the financial instability within them. It's so saddening working in a remote area whereby there's no water. We have a lot of wild animals. We're trying to serve the community, but unfortunately we do not have energy to serve because of number one, our families are not good because they do not have a basic need like food. Working in healthcare is a risk in itself because we are exposed to all kind of diseases, infections. So the most important thing actually I think we should have is a medical cover. Sometimes when you are even dealing with patients, you can prick yourself, and now you are exposed to taking, for example, the PEPs. It's not an easy thing. We have so many debts. We have rent arrears. We have borrowed money from SACCOs, and now those money lending apps are always on our necks. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado ngetwo wa Cuka wa Kĩarie. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tũrĩoka mwena wa Kabini nĩ atĩ thirikari rĩu nĩ twarĩte mĩhang'o ya kũgatithia mũingĩ ibandĩ matũra-inĩ ma kũrĩa mwena wa Narok. Abithaa ũrĩa rũgamĩrĩire wandĩkithia wa andũ mũhuro wa gĩcigo kĩu Michael Langat oigĩte ũtungata ũcio ũratabanio gũtarĩ marĩhi. Andũ matanyihĩire 300 nĩ maragatithirio ibandĩ ciao mũthenya ũmwe tu, rĩu makĩenda mĩhang'o ĩyo yongererwo mahinda tũrĩa tũramenyithio nĩ Wanyoike wa Mbũgua. Kũringana na registrar wa Narok ya mũhuro Michael Langat nĩ augĩte mũthenya wa ira
ni marahotire kwandikithia andu makiria ma 300 akiuga ingi marae na birth certificate ende matirari na ibande akiuga ingi magite makiuga guka Narok ni thabari nene kurio. Ndio tumekuja kwa minajili ya kusajili watu ambao wamefikisha umri wa kupata vitambulisho ambao ni 18 years and above. Watu wamejitokeza katika area hii ya Melelo na wananchi wamejitokeza vilivyo na wamefurahia services za serikali ambao tumepata takriban zaidi ya watu 300 na tunaona wengine wanaendelea kujitokeza, na kwa upande wa vitambulisho tumeona wengi wako na birth certificate na wale hawakuwa na birth certificate tumetumia GH assessment ambayo inaonyesha umri wa kupata. Rĩu arĩa mareyandĩkithirie magĩtũgĩria thirikari makiuga nĩ wega thirikari ongerere matukũ nĩgetha andũ othe magĩe na ibandĩ mwena ũyũ. Kuna watu wengi hapa ambao wengine wamepoteza ID, wengine hawajakata, na hata tuko na JLC wale wakiona tu ni mbali, mahali ya kukata ID ni mbali, wanaona kama ni hasara huenda huko na pesa. So tumepata nafasi mzuri, hata ingawa imekuwa usiku. Tunaomba basi kama itawezekana tupewe nafasi nyingine. Area hii hata kuna wazee ambao wamepita umri ya kukata kitambulisho na ni kwa sababu ya umali. Tunashukuru serikali sana kwa kuona haja ya kuleta katika mashinani. Naomba serikali yetu endelee tu kutupatia hata muda ya wiki 2 kwa sababu inaonekana kuna watu wengi, kuna msongamano kubwa, kuna wamama ambao wamepitisha umri, kuna wazee wamepitisha umri na hawajawahi kuwa na kitambulisho. Ngiripotera mucio wotu ginota na Inoro FM kuma kaunti ya Narok, ritwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbugua. Tuthie kuria mwena wa Mombatha mai-ini na thirikari nĩ hinyĩrĩirie rũngĩrĩrie motungata mogima wa mwĩrĩ wa mũingĩ nĩguo gũtigĩrĩra nginyagia arĩa marĩ wathe nĩ mararigitwo na njĩra ĩgwete. Kũringana na ikundi cia gũtetera andũ arĩa marĩ wathe kũrĩa mwena wa Mombatha iroiga arĩa matarĩ ũhoti wa kwaria kana kũigua kaingĩ matirigitagwo ũrĩa kwagĩrĩire kũgĩaga mũndũ ũgũkorwo agĩtaũra na njĩra ciĩko thibitarĩ-inĩ. Maroria ona watho thingatithio nĩguo makagunĩkaga na arĩ na gĩcunjĩ gĩa 5 harĩ 100 kĩa mĩeke ya mawĩra honge-inĩ cia mũingĩ. Na andũ kĩũmbe Francis Madi nĩ aratumenyithia ũhoro ũyũ arĩ gĩcũa-inĩ. Kwa jina naitwa Jemaima Kutata, Miss President Mombasa County. Tunataka kuona mashirika ya kijamii yakiweza kuhusisha watu walemavu. Tunataka kuona serikali kuu na serikali za county zikitenga ile 5% job allocation ambayo iko kwa constitution ya walemavu. Andũ arĩa marĩ na mawathe makiuga thirikari nĩ ĩkoretwo ĩgĩkĩrũka ihoto ciao, makiuga matikoretwo makĩheo ũtungata mũkinyanĩru oro hamwe na ũgai wa mĩeke ya mawĩra. Mimi kama mtu ambaye sizungumzi niko na challenges sana, kwa sababu tukienda kwa hospitali hakuna sign language. Kila hospitali ukienda mara mingi na institutions nyingi unapata hawana sign language. Kuna hawa wenye wanatumia vibaya watu wenye wako na ulemavu ili kutafuta pesa, na hiyo pesa ni haramu na ni makosa kupitia kisheria yetu. Oho mathiĩte na mbere na kũria thirikari ya kaunti na thirikari nene cihĩtũkie mawatho ma gũtigĩrĩra arĩa mena mawathe nĩ maramatwo ta andũ arĩa angĩ. Nataka wale ambao ni wako pale hospitali watrainiwe wakiwa wako kule kwa college, wakifika pale hospitali watapata mwanamke mlemavu, na yule mwanamke mlemavu akija amekuja na yeye pia anahitaji matibabu pale. Especially deaf huwa wanatibiwa visivyo kwa sababu hawaongei. Arima litwajitagwo Reverend John Gathanga, na no nyende kuria ikundi ciothe cia civil society, the NGOs othe magerie moke mateithĩrĩrie andũ arĩa mena mawathe, nĩ tondũ it's good to give back to the community, nĩ tondũ the moment waheana back to the community na ndiramata hau ma kĩrĩa kĩmataga nĩ ngoro yaku ũgatambũrũkia guoko ũgakorwo ũrĩ kind he mũndũ ũcio ũngĩ, you make this nation and this world a better place. Mimi naitwa Goshi Juma Ali. Serikali yetu ya Mombasa iko katika mipango ya kuhakikisha ya kwamba wale watu wote wanaoishi na changamoto za ulemavu wanaweza kufika katika ofisi zetu bila matatizo yoyote. Adunia Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ ndĩtagwo Francis Madi. Nĩguo ũmenye ũrĩa kũrahanĩka ndagĩka o yothe ũrĩ harĩa ũrĩ, tũrũmĩrĩre kũgerera Twitter handle itũ nĩyo @InoroKE, Facebook page nĩ Inoro FM na Instagram nĩ Inoro FM. Mũhĩa wa Maina.
Turatirihira kuria Nyandarua kuria maabitha ruhonge rwa KWS mahinyiriirie muingi kunyita itemi hari kuhurana na gwimia nyamu cia githaka magitongorio ni abitha munene Paul Mbogwa moigite ciiko icio na icungireire mithembe imwe ya nyoni gucuniria kuhuka iria-ini ria Wangatabuthi kana Olborosat. Mwandiki Peter Mwangi ari na riboti ino na niyo iratuhingira mohoro maitu ma ithaa riri ria thaa mugwanja. Nyoni ici muthemba wa mihau iri kigeri-ini gia kuhuka kuringana na ataramu na aramati a nyamu cia githaka angikorwo mihango ya gucigitira ndigwikirirwo. Know that cranes are the most endangered species of birds in this country. We have seen the numbers declining over many years, and therefore our work globally is to ensure that we have stabilized the numbers of cranes in Kenya. For the last 40-50 years, the species has had about 80% population decline, and specifically in Kenya, we've had about 7% population decline. George Ndung'u kuma gikundi gia kwirutira gia kurumbuya nyoni ici mari na maabitha angi kuma honge itiganite o cia kurumbuya nyoni ici cia mihau mugite muigana wacio urathie na mbere na kunyiha kumana na guomi utari mwitikirie. Paul Wambugure ni abitha munene wa ruhonge rwa KWS Nyandarua augite mundu aginyitikana na mahitia ta maya no atwiro fine ya makiria ma ciringi milioni 1 kana kioho kia mwaka umwe ona kana cieri itemini ria kunyihia ngero ici. Katika hiyo sheria ya KWS ambayo inatuongoza, ukishikwa na chochote nyama mayai ya huyo korongo ambaye ni endangered species, unaweza fungwa hadi mwaka mmoja gerezani ama unaweza pigwa fine ya shilingi milioni 1. Marite marike haro-ini kia Olborosat hindi okongoi wa miaka 10 kuma riria gikundi giki kia CCV kianjiriirio kuria moete mweke uyu kumenyithania bata wa kugitira mihau. Mafanikio mengi yamefanyika. Jambo moja ni kwa sababu wakaaji ambao wanazunguka ziwa la Olborosat sasa wanajua kuhusu huyu korongo ambaye anaelekea kuangamia na wanajua ni nini wanastahili kufanya ili wamhifadhi. Ripoti ino FM kuma Olborosat guku ni kaunti ya Nyandarua jitagwo Peter Mwangi. Inoro miaraho nudu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Inoro shesheni hakuhe nawe. Nitharia kurikiria nikiugo kumaniriria mahoya na rwimbo rwa kurathima ngoro yaku nikurikiria na ndungata ya Ngai muturi wa muiru kurikiria kiroho mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni shesheni hakuhi nawe, shesheni hakuhi nawe. Kimenyithia kuri mafundi othe, contractors na agents a Murang'a, Keno na matura maria marigiceirie. Heritage Mabati Mills ni marakunyita ugeni githomo kana training ya mafundi othe iria gakorwo Golden Palm Breeze Hotel, Keno, Murang'a County. Ni muthenya wa Jumaa tariki 28 mweri uyu wa 11 kwambiriria thaa 2 cia rucini. Ni ugoka uthome maundu meru, umenyithio ciegie mabati maitu maria ni magikiro kia iguru na uhokorwo na mweke wa kumenyana na mafundi angi. Na to uguo tu, ni ukaheo certificate ya githomo giki, irio na gia kunywa na o mundu ainukie iheo. Ni undu wa uhoro makiria hura 0709 368 000. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Hihi ni withirania
withiranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM. Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo ũtuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no ũtuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka ũhoro wĩgiĩ ũthaka makĩria wa tattoo. Jerry, ratwe tattoo ĩcoragwo na cindano. Rĩu rĩ, cindano ĩno ĩratheca mũndũ biũ ngothi-inĩ. Nĩ harĩ nyamũ ĩtagwo stencil. Tuthiaga cyber tukarutithia nyamũ ya customer arenda gũcorwo okorwo nĩ rĩtwa kana mũrũthi kana kĩrĩa kĩmũkenia. Okay. Twathi twarutithia cyber tukaga tugacorereria stencil-inĩ. Ũracorereria ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Na tondũ nĩ tũragwĩtire ũhoro wa thimũ mũthikĩrĩria, no nyende tũranie atĩrĩrĩ, thimũ ĩrĩa twĩ nayo rĩ ĩracoka ĩgatuonania tũhana atĩa ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũthaka wa na thĩinĩ. Nĩ tũreanĩka mũno, nĩ tũraheana mĩbango itũ mũno. Thimũ ĩyo tondũ nĩ ĩrĩ etiquette, nĩ tũracirũmĩrĩra. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo Mundu mũrathime na gĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Na niĩ Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro. Hihi nĩ wĩthiranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo ũtuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no ũtuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Inoro. Ceceni hakuhĩ nawe nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Ĩni na nĩguo kũrĩ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra mũkĩra ngeithi cia wendo wa Mwathani, Mwathani agocwo. Na no ngĩkwĩre Merry Christmas and Happy New Year. Nĩ kũrĩkia tũrarĩkia mwaka wa 2025. Kĩmenya ũmũthĩ nĩ mweri 4 nĩ Thursday ya mbere ya December. Rĩu gĩka mathabu rĩ Christmas yatigia thikũ 21. Mwaka mwerũ watigia thikũ 27. Ngai nĩ mwega, nĩ mwĩhokeku, nĩ atwendete, nĩ akwendete na nĩ anyenda. Rĩu ũka na nĩgetha tũmanĩrie twĩkĩrane hinya, ona tũigue ũrĩa igũrũ rĩroigana, tũcoke Mwathani na tũmwĩtĩkie, na tũmwĩre tũtingĩhota tũtarĩ nake, na tũmwĩre atwarane na ithuĩ na thigũkũ-inĩ ĩno, na tũmenyagĩrĩre na tũgitagĩre. Ũrĩ harĩa hothe ũrĩ, either wĩ kwa SMS ya 22989, either wĩ kũrĩa kwa X @Inoro kana @Mũturi wa Mũirũ, either wĩ kũrĩa kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ blessed and favored, ona kwa YouTube ya Inoro FM, harĩa hothe ũrĩ, ona silent listener
karibu sana na nigetha twikirane hinya na tuhoke mwathani na twitikie mwathani ari thaa mugwanja irahitukia ndagika 28 na ni kwa Inoro na hatire gaja ati na manatitharu Ngai ni mwega akuririkanie maida maya mathi guku Inoro FM ni tukureheria gitaitano gia changamkia Krisi aha niho uragia na bia vari wamenya Inoro kareitherania ugacokia ciurio rio rorio tari wona no ukore ukiurio no ukurehagira tabarira ya gukera ukerwo Gordon Mwangi kana Nderitwa Ihura hau igane Nderitwa Ihura riu hatiri undu ungi maundu magoka mega muno makiria urathie thimu-ini yaku kahinya star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash ukarumirira makinya ugacokia ciuria ciringi ngenenge ciringi ngiri 10 twina ngiri 20 kwina ngiri 50 kwina ngiri gana Sunday kwina nuthu milioni Saturday igakorwo ni igwetereire guku kwa Inoro FM mucie mucie watu ginota ni nakuririkania riu thigo ku review travel maririe magubangire holiday yaku umere kuri urenda guthie riu magubangire maundu macio mothe we no bagi no indo ciaku ukahariria ukorwo ukiumagara uthie ucere kundu gutiganite na kumahurira thimu kana umandikire message ya WhatsApp kugera 0703 254 nikurikiria na ndungata ya Ngai muturi wa muiru Omothe ni muthenya wa kana kuma twambiriria December na thiko icio igiri hitukite tukoretwo tugicurania uhoro wa ritwa December na tukaricurania na tugarora kimandiko no ria Ngai aratuteithia nario na ni atiriri ni twambiriirie D na tukiuga atiri delight in God's presence ni kuria muri wega-ini wa mwathani gukorwo ho kwa mwathani miturire-ini itu na tukirikanio ni thaburi ya 37 muhari wa 4 na ni gukena na gukenerera muturire iguru ria maundu mothe tuigite Ngai mbere kugia na ngwataniro na mwathani kuhoyaga kaingi kurikanagira nake kumuhoyaga kumugoshaga na kumukumia na kuria Ngai ahingie matanya na meiriria ma ngoro citu igituririkania ni expect goodness to unfold ati ona goikaire uria goikaire ri tuwe maundu mega menjira kwa maundu mega meguka na tugithoma thaburi ya 84 muhari wa 11 na ni uhoro wegie gweterera Ngai tutekunoga tutari na kimako tutekuinaina tutegukua ngoro tutekurwo ni hinya ona tutegutithia ona ningi no andike maundu mari urehokera Ngai agwikire mweri wa December umwira maya na maya ona wirathire maundu mega warie maundu ma unene wa Ngai ngoro yakwa riu ni gukuinira ni undu woria wi munene ngoro yakwa riu ni gukuinira ni undu woria we munene uhoro wa riu letter C nigo claim God's promises nigo gwatira irikaniro cia Ngai ciaraniro cia Ngai iria ni na amenitoria maroma Paulo make ari kuri Korintho murango wa mbere muhari wa 20 ugite wira mwathani akweroheria ciaraniro umwira kuhingeria ciaraniro ona wira thire kuhingeria ciaraniro ona hoe no shamba muingi muno na witikie Ngai uteguthangania ona ningi weherie nganja muturire-ini na wiririkania ati Ngai ndangihenania mwatha ni ajirire ira thimo nyingi ndihokaga kiugo giake muoyo wakwa wothe ira turarora retai enter into his rest Mathayo 11 mweri wa 28 ati ukai kore ni nyothe anogu na mutitikete merigo meritu na nikumuhurukia tumenyithie mwathani turikanire nake tumwire aturumbuirie maundu maria twina mo tumurekererie maundu maitu tumuhohe tukiririkanaga riu tutiraga niki kumwariria kaingi ma ni turikanire nake tondu niguendaga maundu maria mothe matuthinagia tumere mwathani aturumbuirie
na tunarikanio emu ni meditate on God's word thaburi 119 muhari wa 105 oro igie kiugo kia mwathani ni tawa wa gutumurikira utigagire ni wathoma kiugo kia Ngai o muthenya mahinda mothe na mathaa mothe ona no thomage chapter ugathoma verses cigana no muthenya ona ningi ukeririkania no kerurumukio muthenya verse iria thomire gutanatuka mweri wa December weherie maundu moru meciria-ini maku umaiyurie kiugo kia Ngai na nigetha December yagirire iyo ithu twekinyia emu riu tutiagetigia B E na R na B ni turamirorio turarwa atiriri be strengthened in faith ati twekirwo hinya witikio-ini ugithoma Filipi 4 muhari wa 13 ni hotaga gwika maundu mothe na undu wake ucio uheaga hinya riu ni urihota gwika maundu mothe wetikie Ngai nditioka ndiho cia gukora wigetikia mwathani withiururukirie no horo wa kuinaga nyimbo cia gwikira hinya kuhoyaga ona andu maragwikira hinya woe ikinya ria witikio mweri wa December sauti irisikika oni rindi waja ejidia Merry Christmas aria hothe uri au changamkia Christmas *236*2# arumire makinya mario gutaririo na ndigatha kwa mutakithime 18 anitukienega telefoni BCLB license number 0000297 guko ne kwa Inoro malaika wa Mungu akanena na Yusufu usihofu kumchukua Mariamu kuwa mkeo mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu litimie neno lililonenwa na nabii akisema bikira chukue mimba naye atazaa mwana aokoe watu wote na jina lake ataitwa Imanueli Mungu pamoja na sisi Bwana wetu siku zote. Sana na wale mamajuzi alighadhabika sana akawaamuru watu wake nendeni mkawaue watoto wote wa kiume wenye miaka 2 na hata waliopungua. Sauti ilisikika Roma kilio kingi na maombolezi mengi na Eli akiwalilia watoto wake asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawako. Yusufu, Mariamu na mtoto wenu shikeni njia, ni heri mkaishi kule nchi ya Israeli. Wamekufa wote walioitafuta roho yake, litimie neno lililonenwa na nabii akisema. Sauti ilisikika Roma kilio kingi na maombolezi mengi, Raheli akiwalilia watoto wake asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawako. Shesheni ukuwe nawe. Yusufu alienda kuishi pande za uko Galilaya, mji unaoitwa Nazareti uko Galilaya. Ndipo lilipotimia lile neno lililonenwa na nabii Yeremia akisema mambo haya. Sauti ilisikika Roma kilio kingi na maombolezi mengi, Raheli akiwalilia watoto wake asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawako. Nikurikiria na ndungata ya Ngai muturi wa Mungu.
mkeo, mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Litimie neno lililonenwa na nabii akisema, bikira chukue mimba naye atazaa mwana, aokoe watu wote. Na jina lake taitwa Imanueli, Mungu pamoja na sisi, Bwana wetu siku zote. Sana na wale mamajuzi, alighadhabika sana, akawaamuru watu wake, nendeni mkawaue watoto wote wa kiume wenye miaka 2 na hata waliopungua. Sauti ilisikika, Roma kilio kingi na maombolezi mengi, Raheli akiwalilia watoto wake. Asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawapo. Na mwamugapo na waigwikire rama warakeria kira ciana ciake na kigia tekwenda gukirio itondo ni ciareketie kuragwo hindi ya Herode akirutire watho ogia njata marega gucokera igwa kwa muthamaki muciari akimaka muno makiria ritwa ria mwathani rirogocwo. Thengio muno ni guthura Inoro FM, kanitha wa kurikiria getwo bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai muturu wa muiru ni honokete, Jesu ni mwathani. Ndirona kina Robert ware mweke nuthia, Jeffrey Kamatu wa Kitengera, John wa Kahedimeni ona toguo niki tugithie na mbere wega na tukigoca watheru na tukira watheru ni agiriire maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe na tukamugoca na tukamwira ni manati theru, ni munene, ni ari tha, ni ari hinya na ni ahotanagira andu ake maundu-ini mari mothe ni tondu ni wa kwihokwo na ni tondu ni ari tha na ni mwihokeku maundu-ini mari mothe. Ayayaya ona wa mwiruti ugeithike. Ni jwe muthenya wa ira niguo Nancy na mwiruti waku marekaga hiki ni kuria PCF Fountain Limuru. Congratulations Nancy na mwiruti na marathi mwone mwathani maundu-ini mari mothe. Mwaura we kuria waruku ka kimira njira mugambo we loud and clear. John Kehiti thengio muno makiria, team kurikeria mundu gwitwo Morris wa Sheke, dagitari asanti sana no kigaithanie kuria thogoto ke Uguro Junction, asanti sana. Tugithii na mbere na Olivia Kevas no amari wa iria-ini Kagara thengio muno makiria. Atina sare kuria Stewards Revival Pentecostal Church Kamushege, Pastor Masharia, Pastor Kamono, Pastor James Kamotho niguo mena ordination hao. Thank you muno makiria. Angeithirio Bishop Samuel Gasha wa Jiriri na maundu-ini mari mothe magiririo kwagira muno makiria. Ngai mbere, Ngai ni mwihokeku, ni mutugi, ni aritha, ni arobo yagia andu ake. Ona family ya mutigaire habati kareithi Masharia kana Muisraeli, poreni sana. Muhesh Peragia muthoni kana Peragia wa Muisraeli kana muthoni wa Muisraeli, pore sana ni gutigwo ni muthuri waku gwetwo Muisraeli. Ona ciana cianyu Jadi Riverin mudogo wetu Jo na Erio na mashanirwo nao mudogo wetu Rugwaro Mwagi Benisa na Nyabura ona mana mwetanga gukatazio na Taji na poreni sana ni kwa shamani Osens Cathedral muthenya thaa 11 na gwake Karen na Sunday mwena memorial service Sunday no mweri mugwanja wa December kuria mucie Karen thaa 9 na Muisraeli agithikwo muthenya wa Tuesday mweri 9 wa December kuria gwake Matunda Village Kakuzi Murang'a County arohuro kohoro habati kareithi Masharia kana Muisraeli na ria giothe maragerera mahinda marito. Ngai aromuririkana na aromuigwira tha ona ningi amumenyagirire na mutongorie tukihoka mwathani tugitikia mwathani no egwika maundu mega na motugi na mamegania ona to uguo. Ningi wangeni wa fia dirune ndakuona ria wakirore ndiagikuona ona Susan Mobi na family ya waweruke mamwe komba ni gutigwo ni mamu wa Miriam Mwagira na ngathikwo Juma Nyiri Kihora
makigie na thayo na momirerio na mwathani. Na no wega ningĩ ngũririkanie kũrĩa gwa view sasa maũndũ nĩ mega mũno nĩ kwĩrorera ibindi thenema ona blockbusters na ũkahotana 50 ya mũthenya 500 kiumia kĩo kĩrĩa kĩnene mũno nĩ milioni 2 paybill number ni 724177 account number ni namba yaku ya thimũ ciringi 50.60 merorera maita maingĩ na ũguo mĩeke yaku ĩrongerereka nĩ tukia nĩ BCLB license number 0000276 Shesheni hakuhĩ rĩu nĩ kũrekereria tũrarĩkĩrĩria gũtaũkwo rĩtwa December rĩu twĩ ni embrace his love kuhimbiria wendo wa mwathani ona kuhimbanĩria na wendo kwendana gũikara wega twarĩ Aroma 8 mũhari wa 38 na mũhari wa 39 cikoragwo ikiuga amu nĩ ndĩkĩtie kũmenya mũno atĩ ona kũngĩtuĩka nĩ ũhoro wa gũkua kana wa gũtũra muoyo na kana araika kana monene ma kũigũrũ na kana maũndũ marĩa mehoru kana marĩa magoko na kana mahinya ona marĩkũ watora ihu wa kũrĩa gũthiĩte igũrũ mũno na kũrĩa kũriku kũrĩa gũthiĩte thĩ mũno ona kana kĩndũ kĩngĩ ona kĩrĩkũ kĩrĩa gĩothe ciombirwo rĩ hatirĩ ona kĩmwe gĩkahota gũtũtigithũkania na wendani wa Ngai o ũcio we na Kristo Jesu mwathani witũ nĩ ũhoro wĩgiĩ kũhĩmbĩrio na wendo wa mwathani gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũtigithũkania na wendo wa mwathani menya ũguo andũ no makũmene no makũrege no magũtindĩkĩrĩrie no makũhatĩrĩrie no makũnyarare no makũhũthie no makwagĩre kĩene no makwarĩrĩrie no gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũtigithũkania na wendo wa mwathani nĩ wekire mahĩtia hau gatene mahere no moimbũre reke matige gũtinda magĩkũhũra amũkĩra wohanĩri wa Ngai tondũ nĩ gũtwenda twendete nginya agĩũka agĩtũkwĩra mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩ wendetwo kinya no camba kinya na ngotoko nĩ wendetwo nĩ mwathani aya ithuĩ nĩ ithuĩ twĩtagwo nding'ũrici na nĩ atĩrĩrĩ ona onia mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũmwendete mweri ũyũ wa Dithemba na njĩra kũgana kĩrĩa wĩ nakĩo gũteithania kũrũmbũiya arĩa angĩ gũteithĩrĩria arĩa angĩ ona kũmahoera na kwĩra mwathani nĩ manatitherũ akinyanĩrie wega wake na gũkwagĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ ona ningĩ rĩa Roho Mũtheru ithuothe tũgakiuga nĩ ameni nĩ ameni rĩu nĩ mũtigaire Betty Bayo mũndũ wĩrĩri na ndĩroka rĩu na ara getha tũrĩkia December oh yes aririkane Wanna
Mundu iriri wewe Jehova mundu iriri mutigaire beti bayo mitambo-ini ya Inooro FM gukwarithagiria mahinda mega thiguku njega kirithimathi kiega mwaka mweru mwega na Ngai akuonekanire na kuhotanire maundu-ini mari mothe ona Paul wa Maguo Butchery Rimuru geithania muno kuria mwena wa Rimuru Danu wa Wandu thengio mugo wa Bidani asanti sana tugitwarana wega ikinya gwa ikinya tukihoka mwathani tugitikia mwathani ona tugietera mwathani murukunya na mutungatiri David Igige mugeithie wa kuria PCA Mutero Karen West na shiriko the Sunday tuko pamoja Church School Sunday Ngai amurathime na mwike maundu mega na nguririkania kuria kwa Wigo ni kuona uigiriki ni matereva thomithie wakinya kuria urakinya wega na toguo ningi kugia na app na Wigo guthi hari ha Play Store kana App Store mi download kana wandike kiugo Wigo kuri 420425 na nikio toroiga Wigo let's go na nguririkania ningi kuria gwachangamkia na Chris maundu ni mega muno makiria kiri hari riu besha bari thigukuria wega gukwa Inooro kitaitano vatatu ni ukorwo menyete Inooro riothe in and out na ni ati riu rahinya star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash wari kiuguo riu ukorwo waigira mutaratara-ini kwena bia vari cia kuria thiguku kwagirire thiguku kumbabe maundu magirira ni hitukia NABCLB license number 0000297 yes maundu makagira kwagira o muno makiria tugithi na mbere na kuhoka mwathani na guthoirirwo ni mwathani maundu-ini mari mothe riu tuyara December ni kurikiriria mweri wa December ndukekire ma stress ndukarakare ndukarituhirie amukira thayo wa Ngai uria utangimenyeka uria utari uria twairwo Johana 14 muhari wa 27 ti thayo waku niguo ndamutigira no ti ta uria mungiheo ni andu aguku thi amukira thayo muru na mwari wa ithe witu ona maundu tiga kwenda bara tiga kwenda ngucanio tiga kwenda ngui tiga kwenda maundu maingi December eno ni thayo ona gitango kieherie umenyerere ngoro yaku kumana na mogwati mathina guoya kumaka na ngui itari njira no muthenya umwe hoyaga Ngai o muthenya mweri wa December umwiragereke thayo waku uikare thiini wakwa amukira thayo thiini wa ritwa ria Ngai na ria Murio na ria Roho Mutheru mweri wa December maundu marokwagirira na marokinyanira o wega na Ngai arogathwo muturire-ini waku hure mwathani ojarahure jetereire Jesu koigwa mugambo waku ojarahure mwathani ojarahure jetereire Jesu koigwa mugambo waku thayo ngoro-ini thayo niguo ndahoya ngoro-ini na ũriũkio waku thayo ngoro-ini thayo niguo ndahoya ngoro-ini na ũriũkio waku ũnjiguĩre tha mwathani ũnjiguĩre tha ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke ũnjiguĩre tha mwathani ũnjiguĩre tha ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku mwarĩ wa ithe witũ gũkiuga atĩa tondũ Jesũ aroiga nĩoĩ ciĩko ciaku akoiga ndũrĩ mũhiũ na ndũrĩ mũhoro nĩ kama ũhiũhe kana ũhore thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku na
nawe muru wa ithe witu Jesu arakwira ninjui wigweta ati wi muoyo na nigukwo kwite arahuka urumye maundu maria marenda gukwa thayu ngoro-ini thayu niguo ndaoya ngoro-ini na ũriũkio waku thayu ngoro-ini thayu niguo ndaoya ngoro-ini na ũriũkio waku. Mwathani noguo niguo tukuhoya ona mweri-ini wa Dithemba na miturire-ini itu utuonekanire tuhe thayo na ũriũkio waku utwikire hinya wa kuhota gutura rĩu ninge tuhere na tumbure mehia na mahitia maitu na twerekererie na kuri ututongorie ututereve utumenyerere utugitire utuonekanire ututongie ngoro mwĩrĩ na meciria utwikire hinya ona utuhotithie gutura na guthina mbere na muturire tutoretie na tuhotanite ni tondu withana we hinya Ngai waria mari muoyo muiguatha na mutugiite kira guthaithika tekera guturiria mbura mahinda-ini maya riũa rĩarĩte Mwathani Ngai nitugwetereire ni tondu ni uri hinya we kumbaturaga guoko gwaku kahunia no kanyotora ũmbi waku Mwathani etekera guturirikana mahinda maya riu Mwathani ng'endo-ini citu tukimana tukihunduka twanane na ithuĩ muthianie na ithuĩ mweri wa December twane na ithuĩ tutongie ngoro mwĩrĩ na meciria na mũhuko gĩa kũrĩa gĩa kũnyua gĩa kwĩmba na gĩikaro turirikane nacio mĩciĩ itũ family citũ Mwathani ona arĩa matari meciria Mwathani marikane magie nayo ririkana arĩa othe metainwo nao ririkana arĩa othe makwĩhokaga na magwetagira ririkana arĩa othe magutanyaga ririkana arĩa othe mwĩhoko na mwĩgitio na thayo na hinya waku Mwathani Ngai ũgĩe hamwe na ithuĩ rĩu ona arĩa menja wa bũrũri ũro maririkana honokia na matahonokete amonokete matũria kĩonoko kanitha waku ũririkane ndungata ciaku andũ aku mahe hinya mahotane matoranĩrie rĩu Mwathani gĩũke ũtũteithie na bũrũri witũ na maũndũ maitũ mothe tũkũnyiha mũno wĩgocithie na ũmwe witũ twĩka macio mothe ona inoro rĩrathime na arĩa othe makuruhaine narĩo ona ni ndungata yaku na nyũmba yakwa nĩtũgũbataire ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru uga ameni ũrĩ harĩa hothe ũrĩ tũkĩina rũrũ rwa Philip Kimani Kristo nĩ mũciare Yesu Kristo aciarwo kĩambĩrĩria yaheirwo arĩithi nĩ mũraika kiuga Yesu Kristo nĩaciarĩtwo itũũra rĩa Daudi ndũmĩrĩri Yesu Kristo aciarwo kĩambĩrĩria yaheirwo arĩithi nĩ mũraika kiuga Yesu Kristo nĩaciarĩtwo itũũra rĩa Daudi nĩmũciare Kristo nĩmũciare mwanake witũ nĩtwamĩona nyata yake warie atwerekea itũũra rĩa Daudi nĩmũciare Kristo nĩmũciare mwanake witũ nyata yake warie atwerekea itũũra rĩa Daudi. Oh yes, Philip Kimani mitambo-inĩ Inoro FM mahinda-inĩ maya ona mathigũkũ mahinda mega na Ngai akuonekanire na kũrũmbũiye na kũrathime na gwĩkage maũndũ mega naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaragie ngoro yaku na gwĩciria gwaku nakuo rĩu mahinda ma thigũkũ mwaka ũkĩte rĩu na mũtũrĩre-inĩ waku ũkĩrĩa no ũkĩnyua no gwĩka maũndũ marĩa mangĩ ũgocithagia Mwathani nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru ikare nawe gĩthiĩ nawe gĩtwarane nawe na gĩtũranie nawe kũrĩ ũtukũ kũrĩ mũthenya rĩu ona hingo ciothe tene ona tene amen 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 jetagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ honokete Jesu nĩ Mwathani shalom shalom shalom
na Jeff Mugawaithera tha inyanya ikihanda ni ukorwa kinyana nigetha tuthomere mohoro mainoro miaraho matha inyanya na njira nguhi na nigetha rekania na mo timu ya kuihuria Joy wa Macharia na Jomo Wanyathira. Karibu sana Jomo. Thank you so much. Asante. Good afternoon. Good afternoon to you. Tutima nawe kiroko. Asante. Good morning. Good morning. Morning is past. Tutima nawe usia mukiresia. Icio ni hituke. Maundu maria mahituku ni mahituku. Reu turekera maundu maria meru ati it is a good afternoon. Reu ndareki kanitha. Tukikoro tu nawe ningi hwaini. So good evening. Good evening to you. Na todo tukikoro hamwe nawe ri good night. No athie kuraihu brother. No kura in advance wikare nacio atire fatara tugethana tukirana good evening good night wikare nacio ciothe ni ciaku neguo. Thank you so much. Karibu sana. Tumelandi. Karibu. Nigetha tukihuria. Oh yes. Twina Joy wa Macharia. Neguo. Na Gordon the voice. Neguo. Wa digital. Neguo. Either kengwere. Ndagei na mahinda mega na thigũkũ njega. Na murathimwo nĩ Mwathani mutinda wega. Ni na Ngai amwĩke maũndũ mega. Na show njega. Good. Good. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge, ceceni ya ũndũire witũ. Ona mũrokairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare. Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro mĩaraho. Amukira ngeithi ciakwa miaraho eno na gitio kinene ngunyite ogeni metha-ini itu ya mohoro. Ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM, matemo ma mohoro. Gavana wa kaunti ya Meru Mutumanto Ithingia ni arutite wira wake wigie ngero ya kuragwo kwa uria wari mwandiki nenda-ini Daniel Muthiani na uria woikaine na ritwa ringi ta Sniper igoti-ini inene ria Kiambu cira-ini uria ukuruhanagia uria wari gavana wa kaunti yo Kawira Mwangaza.
na ngero yatabanirie mweri-inĩ wa December mwaka-inĩ wa 2023 kuria riu cira ucio ugathie na mbere mweri-inĩ wa 2 mwaka-inĩ ukite Kawira agitanywo kuruta wira wake igoti-inĩ riu. Mwandĩki Charles Gikuga wa Kariuki nĩ gwekinyĩtie igoti-inĩ riu na atwarĩria riboti ĩno. Cira wakuragwo kwa uria wari mwandiki wa nenda-inĩ David Muthiani alias Sniper no uratwarithio na mbere igoti-inĩ rinene ria Kiambu. Gavana wa Meru Mutuma Mthingia akiruta wira wake mbere ya mucirithania Dora Chepkwony. Did you contact the first accused person through any means over those months? No. Governor, did you ever contact the second accused person in this case over that period? No, any way of things? No. Gavana Mutuma atariirie uria mowaine na mwandiki uyu wa nenda-ini na uria mutumeire mbeca cia kuriha ndawa cia kuhuthira mugunda cia kuhuhiriria tutambi na turugi, guku agitariria uria we matakuruhanaga muno kimiario. Visa confirmation message indicates to you the name of the person who received that money. It doesn't indicate, they never indicate. What did it indicate? Unregistered user, and the number is there. Aria mathitangitwo aria ni Vincent Mureithi Kirima alias Supu, Murangiri Kenneth Gwantai alias Tari na angi aria mathitangitwo magikuruhanio na kuragwo gwa Sniper ni mareganite na thitango ino kuria mekuagirwo kugera ngero ino gatagati ga tareki 23 na 26 Dithemba ya mwaka wa 2023 kuria mwiri wa Sniper wakorirwo ruwe-ini rwa Mutunga kaunti-ini ya Tharaka Nithi. Cira uyu ugatwarithio na mbere kuma tariki 9/11 mweri wa 2 mwaka ukite kuria gavana wa Meru Muhagure Kawira Mwangaza atanyitwo gukaruta wira wake ari ta muira munene cira-ini uyu. Handu-ini ha Inoro FM kuma kaunti-ini ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Icera rĩa President William Ruto bũrũri-inĩ wa Amerika rĩrongoreirie kũguna mbeũ njĩthĩ a gũkũ bũrũri-inĩ. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ barũthi wa Amerika gũkũ bũrũri-inĩ Susan Barnes hĩndĩ icera rĩake gĩcukĩro-inĩ kĩa Meri mwena wa Mombasa. Na Barnes nĩ acemanĩtie na gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ kuma mwena ũcio wa Mombasa kuria morĩtie mathiĩ na mbere na gũthingata maũndũ megiĩ ũthundũri. Mwandĩki Francis Madi arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Barũthi wa Amerika gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Susan Barnes nĩ acerete gĩcukĩro-inĩ kĩa meri gĩa gũkũ Mombasa na thutha-inĩ ũcio gũcemania na gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ mwena wa Swahili Port kũrĩa orĩtie mbeũ njĩthĩ mathingate ũthundũri. Ũyũ nĩ Mohamed Nur, mwambĩrĩria wa Swahili Port, kũrĩa barũthi ũyũ acemanĩtie na mbeũ njĩthĩ. Working with young people is important because young people are actually at the center of everything that happens in the country. Earlier we were discussing about the median age of Kenya, which is 19 years. So whenever we work with the Gen Z, actually that is working with Kenya. But specifically today we wanted to touch on Scale Up project, which was supported by the US Embassy to build the business ecosystem within the coast, but also support some of the entrepreneurs. Oho Barnes athiĩte na mbere na kuga icera rĩa mũtongoria wa bũrũri-inĩ wa Amerika rĩrongoirie kũguna mbeũ njĩthĩ. Kahinda-inĩ kau barũthi ũyũ agĩthiĩ na mbere na kuga Kenya nĩ ĩgũkorwo na ngirimiti ya mĩaka 5 ya maũndũ megiĩ ũrigiti mũno makĩria wa mũrimũ wa HIV. Tomorrow evening there'll be a signing of a 5-year health agreement between Kenya and the US. And I'll save the details for after the agreement is signed, but we've been negotiating really to work as a partnership on the work that we've already done in Kenya for the past 25 plus years in HIV and malaria and tuberculosis. And this is kind of take it to the next level, but it really is a historic new framework. We're very, very excited about it. The Ministry of Health and teams in Kenya worked very closely with our embassy. Icera rĩake mwena wa Mombasa rĩũkĩte gũkũ nake mũtongoria wa bũrũri nĩwe President William Ruto agĩthiĩ na mbere na icera rĩake bũrũri-inĩ wa Amerika. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ ndĩtagwo Francis Madi. Macio no matamo nĩ kwamũkĩra mangĩona ciahanda thaa 9 cia mĩaraho. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM. Njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ.